Thirikari nene kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri iri na itanya ria gwaka thukuru wa mathomo ma urigitani KMTC mwena wa Makuyu. No muingi uria uikaraga hakuhi na thibitari wa Maragwa level 4 urendekithia thukuru uyu gwakwo mugunda-ini wa thibitari wa Maragwa. Korwo thirikari twetekera gukuria thibitari no ta KMTC yoke guku Maragwa no tokene muno tondu thibitari no ni yagirirwo tondu ina marigitari na riu ingicoka yongererwo ya kunithondeko wega KMTC ma itora riri rito ria Maragwa no riagire na rikure. Maugite guku kuri na mugunda munene ungiigana gwakwo irathi na nyumba cia arutwo cia gukoma ukiringithania na Makuyu. Oroho onjoria tauni-ini ya Maragwa marauga gwakwo gwa thukuru uyu thibitari-ini wa Maragwa gukurehe uthio mweru tauni-ini ino na oho kwandandura wonjoria. Tafadhali thibitari no nene 44 me promote tuna maendeleo ma KMTC nigetha itura rito ria Maragwa rikure. MCA wa wadi ya Genda John Mwangi onake akihinyiriria bata wa thibitari uyu gwakwo guku akiuga ni ugutuma thibitari uyu na wandanduke makiria. Na riu kuhorithagia arutwo thabari ya kuma Makuyu moke practicals Maragwa ucio ni undu utangihotekeka na thirikari rekei mutige kuhenio ni atongoria, rekei muthikiririe Wanjiku mututhikiririe tuguko mashinani. Ona kuri o uguo muingi ni ugathiriirie mogaruruku maria makinyanirie ni thirikari ya kaunti thibitari-ini wa Maragwa no makendekithia mamwe ma maundu maria marenda magarurirwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.